utonga wa Gikuyu nduri central ona tika drop hari utonga wa Gikuyu gukungi uthie Githumo thika Kakamega uthie ku nyumba cia njiurite kuu kana tiguo nyumba cia njiurite kuu uthie guku tura insight ku Rift Valley indo ciothe nici uthie na Ikuru indo ciothe ni ciao kati cianyu migunda yanyu ino yothe ikuo giti yanyu andu a maraigua uiru makambia ku insight na kuga ati kugia na problem makiugaga ati president one term it's okay there's no problem for saying that uhoro ucio wanaguo muno ingo ya Kenyatta ingo ya Moi ingo ya Kibaki ingo ya Uhuru maundu mau matiugitwo it's okay but say once andu makaigua mureka atia mugatigira andu meke atia no tutikahatiririo mundu kuga ati guku gwitu ati crisis ile yari kuo ati ahanaga Christmas my God ona andu amoka mambire kurira maithori ati 207 yari ke yari Christmas how can you say that when you are leader ibitiuru ajo akauga ningi deputy inspector general makauga ati ni athondekete militia group Nandi riu wagweta Kabila Nandi wecia Nandi kwa Nandi no marwe githio ti incitement arekera nigetha ithuĩ tuhurwo kana tiguo yo ni incitement areka atia kana Gikuyu kanyu gitihurite kuu Gikuyu kanyu kihurite kuu Gachagua na tiga incitement tafadhali na ribolo wa ntam nituiguite biu na nindi na bara nake no ne oke pole pole no gwicia ati na kunyita Gikuyu ta Nyanza ati Jaruo ndaigua ati ukubati agicaria andu ati amekorugama against me na ndamu ya atiriri come baby andu abati no moja ndimeke kana tiguo matirathura kiama onako ina kiama marathura ciiko cia mundu ni moke thayo wa guku inywa IDPs ni mwira guku so ikwari kuru muno ri ni muti uguo IDPs othe ramarehire guku ni ndameaga ngima ucuru na mirengeti ya ukoma na mattress ni nie acho maragamba na kuure ni mokite guku muri mwamona pana ni matutige tuko twina thayo na ndiako yatiri tutiaritie bado eno ni testing microphone testing ria kuri kinya muthenya wa mararaja turi tamura ginya tuheane atiri thina wa Gachagua tiruto acha thina wa Gachagua nerore muno is a bad curse kutunya mutumia wa ndigwa indo ciake na ciana cia ndigwa is a curse na no imurie muno kana muti uguo no imurie muno koguo ri rimwe tumuhoere na ndaiguire hindi gikiuga atiriri ndaigua he kamiti na makenda ku involve ngiraga he kamiti mathondekaga ya ku negotiate horo wake andu makaja ndagitikira karagaca ki ndagitikira na hindu atutumite akauga tuka negotiate aheo mushara wake miaka 5 na aheo security na ni ku resign andu makerehe thina muno riu ndaugire nekira kamiti ya ku negotiate na Ruto wepe package yake wacha ende akasimame pale afanye nini atasimama hii sympathy ndio ifanye nini iondoke na wewe nilikwambia hata siku ya Uhuru nilimwambia don't impeach Ruto kwa sababu tutakuwa na shida ya Wakalenjin na Wakiku I advise you on that sasa hiyo kuja kuimpeach mtu ambaye ni mambo mazito kwake so let's stay in peace na si watu wa Rift Valley tumekubaliana na nyinyi na wale mnatoka Nyanza wengine wametoka Kisii na mama yetu hapa ametoka ameenda afya baba yetu ametoka Isiolo wengine wametoka Nyandarua na naona Nyandarua wengi walikimbilia huko nafikiri iko viasi sana iko viasi sasa sisi tuweke amani Kiambu sisi tuweke amani ile mtu anatutaka atusaidie kwa mambo gani atusaidie maudini maliko kana tiguo ndio tulienda maundu maingi tondu ngina mundu ni wanyu akwa no gatinye kindu kukenya matanuke mundu wa mundu ari agweke muoyo eno thirikari igeti twahire kura twahire Ruto ke 47.4 thira tukimuhe 800 na cia kundu kungi watukania cia gikombe ke yake tondu data ciho
agera 13%. Ithu mati hamwe na Ruto. Riu ngeta cia Ruto ri na cia Raila ri ni 60.4 cia Gikuyu kura. Tucoke na nĩ twaciarire twĩkĩrwo mahu nĩ mũndũ ũyũ. Tuone ciana ciitũ itakimenetie magego. Nĩtũkũra. Ĩno thirikari itũ itũ. Tuvumilie tu challenge lakini tukue pamoja. Na kanyamo karia goka ri nĩtũka. Ũgĩkora na mũtumia arang'athĩria mũthuri ati ona mũtikarĩe irio icio. Twamenania na thogu ũcio nĩ mũtumia mũkĩgu. Kana tiguo. Reka ciana iria kĩrĩa kate. Irarĩa. Ũhoro ũcio nĩtũkaria thutha-inĩ. Ndumetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Makanjĩra mwĩre atĩrĩrĩ. Atumatumie. Tondũ rĩrĩ, rĩa mũico akauga kĩ? Maitũ akuire haha, arandiga ena 103 mĩaka. Ndikana kanini ũngĩikara nake riko-inĩ, anjĩraga tondũ niĩ nduĩtwo mũrũ wa nyina. Anjĩraga ngũnjiri wakwa, kega tumia nĩ kega. Gĩtiguo. Na niĩ ndaumire kũu December ndahonokire rĩa kerĩ. Ũhonokio ũrĩa wa Full Gospel Revival. Ndĩrekire revival. Ndĩramenya kũrĩa maũndũ maya me kũrĩa matingĩtũteithia ma insight na record insight mĩnĩ mĩaka yakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Mwaura, Nyandarua, coordinator Nyandarua na National Chief Whip. Rĩrĩa maũndũ magwetwo ma IDPs nĩ tũiguaga thĩna tondũ maũndũ macio nĩ matũririkanagia na andũ matirĩ maratuĩka settled. Nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tũiguaga hau hatiroka wega. Number 2, nĩ ngũria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ kwa mheshimiwa nĩ tũgũgũtũma mheshimiwa na maũndũ matatũ tu na nĩ tũroria tũgũtũme kũrĩ andũ atatũ. Mũndũ wa mbere nĩ President His Excellency Ruto. Turenda gĩikaro gĩake kĩa naihenya mũno. Namba 2, turenda gũgũtũma kũrĩ Agĩkũyũ arĩa marĩ aitũ atongoria tondũ rĩrĩa twari ũhoro wa IDP maugaga tiganai nacio nĩ mĩkora na tũrarĩrĩria igũrũ rĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩkuo ĩrĩa yagũrirwo na rĩrĩa twari ũguo rĩ magatwĩta mĩkora rĩ. Ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩraiguire twaria ũhoro wa IDP mũndũ mũtũgĩru mũno thirikari-inĩ arauga tiganai nayo nĩ mĩkora na andũ aya maugaga ũguo rĩ nĩ arĩa maiyaga mĩgũnda na tuga mĩgũnda ĩkuo rĩ makauga gũtirĩ mĩgũnda. Turenda president mĩgũnda ĩno tafadhali inengerwo athiru aya. Namba 3, turenda gũgũtũma kũrĩ andũ aya metagwo aithĩramu tondũ rĩrĩa wachuokire chairman wa National Consultative Coordination Committee noguo athiru aya mateithĩkire. Nĩ tũronire ona mũthenya wa ira athiru wa marokire kuonwo nĩ aithĩramu nginya kambi. Twamenya atĩ Agĩkũyũ aitũ matiũkaga kambi, mokaga o gũtũhũra. Amarĩtwa njĩtagwo Patrick Githinji, nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ethari ngũĩ thĩinĩ wa Kenya. Na ũmũthĩ twĩ gũkũ kwa mheshimiwa Kimani Ngunjiri na tũkĩte ta IDP kuma matũra mothe ma Kenya kũrĩa gũkoragwo na displacement. Na ũmũthĩ tũgũkĩte kwaria ũhoro witũ wa IDP tondũ nĩ tũrona nĩ ũriganĩirwo na nĩ tũkona maũndũ ma siasa rĩu nĩmo manjĩrĩtie kũingĩra. Na tũkauga kwamba mheshimiwa tondũ tũrĩtanĩtie nake thikũ nyingĩ rĩ na nĩ atũteithĩtie thikũ nyingĩ rĩ twauga ũyũ nowe tũngĩhota gũtrust ahote gũtũtwarĩra ũhoro ũyũ witũ kwĩ president. Na kĩrĩa tũramwĩra atwĩre rĩ amwĩre rĩ 1 nĩ tũrenda gũcemania na president mwenyewe nĩgetha tũmũhe maũndũ marĩa makoretwo magĩtũthumbũra tondũ nĩ tũĩ nĩ amoi wega na nĩ twatindĩkanĩte nake nginya hĩndĩ ĩrĩa manjirie gũkosana na Uhuru. Number 2, kwĩna sheria ĩtagwo IDP Act na sheria ĩno ĩtagwo IDP Act 2012 rĩ nĩ tũrenda ĩtuĩke implemented tondũ maũndũ ma IDP gũtuĩkaga twari ũhoro wa IDP nĩ twanjia kũhingũra ironda iria ciahonire na ithuĩ tugaga gũtirĩ kĩronda kĩahonirwo na kĩmwe kuma hĩndĩ ya post election violence. Ironda icio citũraga cina mahira thĩinĩ na cietagĩrĩra mũthenya ũmwe no nginya cikaripuka mahira macio. Koguo tũrauga atĩrĩ angĩkorwo president arenda gũthiĩ na bũrũri witũ no nginya ohone rĩ no nginya maũndũ maya ma IDP tũmarĩrĩrie tũmaigĩrĩre haha na tũmacovu thaa ici tondũ twarega kũmacovu thaa ici no magatũthumbũra baadaye. Number 2, tũkauga kwĩ mĩgũnda yagũrirwo mĩingĩ nĩ thirikari na mĩgũnda ĩno rĩ yagũrirwo IDP thĩinĩ wa Kenya na gũgĩtuĩka maheo mĩgũnda na gũkĩgũrwo mĩgũnda 198 parcels na icio ciagũrirwo rĩ gũkĩheo IDP amwe no mĩgũnda 77 ndĩaheirwo andũ ĩtũraga ĩ idle. Nĩ twanengeranire marĩtwa nĩ tũnengeranĩte mĩgũnda ĩyo nĩ twĩkĩte search na ĩkonekana nĩ ya IDP. Tũrauga IDP tondũ mekuo nĩ wayarĩ angĩ me kambĩ twĩna kambĩ kuo ta andũ maumĩte Laikipia twĩna angĩ maumĩte all over the country. Tũrauga tũnengerwo mĩgũnda ĩyo na tondũ nĩ yagũrĩtwo na yandĩkĩtwo Settlement Fund Trust Fund SFT na ĩho
hau hange turauga nĩ kwari mbeca ciatigarĩte thĩinĩ wa account cia IDP cia thirikari na ciarutetwo tondu wa IDP mbeca imwe andũ matanagĩra mbeca ciao cikĩhingwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho tũtingĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire cihingwo kwĩna about 2 billion ci thĩinĩ wa account tũngĩhoya thirikari ĩrute mbeca icio na rĩu kĩrĩa turauga ithuĩ na tũkĩtũme mũheshimiwa rĩ turamwĩra ithuĩ tikwenda kũingĩra thĩinĩ wa siasa tũkwenda maũndũ maya tũmarie twĩna thayũ mũingĩ mũno tondũ ithuĩ tũtirĩ wana siasa ithuĩ tũtikagia kura mwena mũno twaikirie thirikari ĩno na nĩkĩo turauga no nginya tũke harĩa twaikirie kura no nginya tũtũrie kĩũria gitu hau president tutikwenda siasa cianjĩrĩria haha turaigua kwĩna ũhoro wa thirikari manjia gũcozana makanjia kwanjia kwaria ũhoro wa post election violence ũrĩa yarĩ na ũrĩa ngĩũka 2007 ithuĩ tũtirenda kũririkania maũndũ macio rĩngĩ ithuĩ macio maririkanagio tukagĩa na ironda nda tukagĩa na ironda mwĩrĩ witũ koguo turenda wana siasa mamenye iria marari ũguo rĩ marenderea gũtwĩkĩra guoya atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ marenderea gũkua ciana citũ nĩ ciatwĩkire desperate na tondũ makoretwo thĩinĩ wa siasa rĩ gũtirĩ mũndũ mũgeni ũkoretwo thĩinĩ wa siasa andũ aya othe makoretwo thirikari-inĩ ciothe tũngĩenda o mũndũ agĩũka haha twĩre atĩrĩ areka atĩa thĩinĩ wa thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ mũgeni aya othe mareka siasa makoretwo me thirikari-inĩ ici tũngĩenda mũndũ auke ndokire tondũ wa IDP gĩko tondũ wa IDP koguo turauga ũhoro wa siasa citigwo turenda ithuĩ turenda amani na hatirĩ ũndũ ũngĩ turenda na ithuĩ nĩ tura support thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩgetha tũhote kuona indo citũ iria twereirwo nĩ thirikari. Thank you.